Rĩrĩ rũhonge rwa mbirarũ rũrakũngũĩra kiumia kĩa ũtungata kũrĩ mũingĩ nĩ macerete mũciĩ wa gũcenjia mĩtugo wa Jonek mwena wa Pipeline kaunti-inĩ ya Nakuru harĩ ũtari kũrĩ andũ arĩa maretha motungata ma ũrĩa mangĩruta gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. John Mututhoria niwe mwene mũciĩ ũyũ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa mbirarũ harĩ kũrũa na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia na ho akoria atongoria a makanitha na anyiti itemi thaitĩ-inĩ cia mũingĩ kwĩyumĩria nĩguo kũrũa na ndawa cia kũrebia kaimana. Wale wakuu wa madini wa dhehebu tofauti tofauti wale wote wafuate mfano wa jeshi. Mututho nĩongereire atĩ nĩ harĩ bata wa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mahũthagĩra ndawa ici kuona atĩ no macokereire mĩtũrĩre yao na matuĩke andũ marĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ. Msipoamuka saa hizi kuja kuongea na watu wenu, kuja kusema maneno yenu, kuja kusema ile maneno mjue Kenya inakaa namna gani, basi mtashangaa kukuta iko chapati ya bangi, kuna juisi ya bangi na kile kingine. Mwena-inĩ wake Major General George Owino wa thukuru wa gũthomithania ũmbirarũ Nakuru nĩaugĩte atĩ mũingĩ nĩ ũrĩ na mathĩna kĩondorita na ndawa cia kũrebia no ũmwe wa mathĩna macio, na nĩ ũndũ ũcio akoria mũingĩ kwĩrutĩra harĩ kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaimana. One of the things we do is community service. Now community service is part of building the character of these young people. Because what is important to us is to have young men and women of very solid character. So we allow them or we train them to be able to go to communities and look at certain problems that the communities have and see how they can assist. Rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa magũmagĩrwo nĩ ndamathi ĩno ya ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia kwĩmenya na kũingĩrĩra harĩ maũndũ marĩa mangĩ maguna mũtũrĩre-inĩ no ti ũhũthĩri wa ndawa ici. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Kamau wa Githĩnji.